Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuli ohaha ringi tugigwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Rikayandere mama yande tuigwire tha kigongona kia matu-ini tuigwire tha muthamaki wa thamaki
tuiguire tha Jesu Kristo, tuiguire tha muthamaki wa thamaki, tuiguire tha Jehova Ngai, tuiguire tha muthamaki mwene hinya wothe, twabatara tha ciaku Ngai, turirikane gutura muoyo. We Ngai utari muthutukanio, tonya kwao mĩciĩ, ũmekĩre nĩ tondũ wetha, ũmaringĩre nĩ tondũ wetha. Ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia. Ndamarathimĩra ngari, ndamarathimĩra mĩciĩ, ndamarathimĩra apartment, ndamarathimĩra flat, ndamarathimĩra ndege, ndamarathimĩra mũtũũra muoyo. Kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku. Ndamarathimĩra ciana cia nyanake, ndamarathimĩra ciana cia airĩtu, ndamarathimĩra athuri, ndamarathimĩra atumia. Hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũhoya Ngai mũtũũmbi, tũkĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo. Amũkĩra ũgooci, twĩhaga gũkwĩra nĩ wega, nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega Ngai mwene hinya wothe. Tũtiarĩ na gĩa kũrĩa, Ngai witũ ũkĩrutha gwĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire. Ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa, tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba, ciumagarũrĩra nĩ ciagaga, ũgĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa wagĩrire, ũgĩtũhe ciumagarũrĩra, ũrogocio gatũrũme karĩ riri. Oroho nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũthathaiya Ngai mũtũũra muoyo na kũmũmenyithia mabataro maitũ o ta ũrĩa augaga thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 28 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ciĩre atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa nomo ngamwĩkĩra. Kũrĩkanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku, gũthondeka nĩ gwaku. Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe, tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca. Wĩ Ngai, tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ. Tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuuga nĩ wega, despite ya maruo na mathĩna, tuoka kuuga nĩ wega. Tumũra kanua gaku, wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa. Nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire, nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte, nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
wĩ mwagĩrĩru, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ mũigua tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũtũhotanagĩra mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, ũtũririkanaga na ũgatũiguĩrĩra tha na ũgatwarana hamwe na ithuĩ ng'endo-inĩ citũ ciothe. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ na thakame theru ya Gatũrũme, na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ aku Ngai. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ririkana wĩra ũyũ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no mathambie no matherie no mahotanĩre Ngai, mathambie no matherie na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩranyũrũrio mahinda marĩa tũrĩ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ Mwathani, mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tuonete na maitho Mwathani, tũkona mĩhianano ĩkĩambarario na ĩgĩtheremio. Tũrekere Mwathani, mũiguĩre-inĩ ona muonere-inĩ wa maũndũ tũrekere Ngai witũ. Nĩtũmenyete tũtũrĩte thĩ mehia, thĩ mawaganu maingĩ na thĩ yambararagia mĩhianano, na thĩ nyũrũragia rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai wa igũrũ tũhotanĩre. Nĩgũkĩrio wokĩririo nĩ arutwo mahinda marĩa wakomete gatarũ-inĩ wĩ toro, rĩrĩa ũgwati wokire na rĩrĩa ũgwati wonekanire. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wagucĩtie muto nĩgetha ũkome. Ngakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ warahũrwo nĩ arutwo aku nĩ warahũkire, na warahũka mbara ĩrĩa yarĩ iria-inĩ ĩgĩthira, warahũka ũru ũrĩa warĩ iria-inĩ ũgĩthira, warahũka huho na makũmbĩ iria ciarĩ iria-inĩ igĩthira. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo ona ũkĩnyũrũrio mũhuro wa riũa ndũrĩ toro, ona ũgĩcambio mũhuro wa riũa we ndũkomete, nĩ warahũkire. Ona gũkĩrumanwo irumi njũru nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku we wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri na mwene ũhoti, mwene gũkirĩrĩria, wĩrutĩre wĩra arĩ we, wĩyũrĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩ we. Nĩwe twĩhokeire wĩra waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na wĩ Ngai ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ ngai cia mĩhianano. Onania hinya na ũnene waku, we mũhoreria wa makũmbĩ, we mũhoreria wa huho, onania hinya na ũnene waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigwetha ngumo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtigwetha igweta kũrĩ andũ arĩa mendete igweta. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ tũcigĩte thĩ nĩ tondũ wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũtirĩ nacio, tũticikuĩte ciande-inĩ citũ, tũkuĩte kiugo gĩaku. Ngumo cia thĩ nĩ ithiraga, itĩo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga. Ũguo we wĩ Ngai.
Nindakwambararia muno we Ngai witu. Nindakugoca muno we Jesu witu. Nigukumbura guku thi nigetha nawe ukanyumbura iguru. Uguo niguo njitikitie. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda kiugo-inĩ gĩaku. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda. Na ũrĩa ũngĩ nĩoige ũrĩa ekwenda. No gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai witũ. Gũtirĩ ũgũtũũra muoyo, ithuothe no tũrĩkoma. No Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩhokete. Na ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa tũkuĩte ona rĩrĩa twĩ muoyo wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩrĩa tũkomete ona rĩrĩa twarahũkĩte wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Aya makwĩhokete na magakwenda na mana roho rwa mbara cia kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku gĩtirũagĩrĩrwo nĩ kĩrũagĩrĩra. Kiugo gĩaku gĩtiũragĩrio nĩ kĩyũragĩria. Kiugo gĩaku gĩtihingĩrĩrĩkaga nĩ kĩyethagĩra njĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Hinya ũyũ tũretĩĩa naguo wa mwĩrĩ no ũrĩharũrũka, na ikonde ici no irĩrĩkia kwĩha. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũhe ũguũrio ndungata yaku Ayubu atĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Uguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ ona twetĩĩa nakĩo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Ona rĩtwa rĩaku rĩanyũrũrio Mwathani, no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũnyũrũria. Ona wamenwo na wathũũrwo, no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũmena na igagũthũũra. Ũguo itirĩ ũndũ itariĩ na itirĩ ũndũ ihana. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo ndakũnenehia. Thereria kĩgongona gĩkĩ na ũnyamũrĩre kĩo, tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa njũĩ gĩaku. Ndũkanareke ndutane matũhũhũ. Ndũkanareke ngorwo ndĩ haha ngenia andũ. Ndũkanareke njarie mũgambo wa kĩrĩndĩ. Ke njarie mũgambo waku na ngorwo ndĩ haha ngũkenie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Andũ aya no ngĩmomia mbaru nĩ mĩtheko gũtirĩ kũndũ mangĩkũroria. Andũ ona ũngĩmakenia gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra mũnene. Wendo wa mũndũ agũtigagĩra kaburi-inĩ na ihumba rĩa tĩĩri na mahũa, agagũkinyia mũthia. Nowe nĩ ũthiaga na mbere na wĩra igũrũ rĩa mũndũ waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno. Ndakũgoca mũno we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. We ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma. We ũramethũrire tũtembe. We ũtoranĩtie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa cia thamaki a thĩ. Na ũgatorania matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega. Kĩrĩra gĩa thĩ ndigũkĩenda kĩrĩa gĩthugundagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngwĩrirĩria kĩrĩra gĩaku gĩ giki na ndiĩgarũrũka meciria.
ona ngoro nä tuite matua mega na marumu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Gwĩthĩna kũrĩ gĩkeno, kũrĩ nduma, kũrĩ ũtheri, we wĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai cia ũndũire ti Ngai. Ona ũndũire wa Ũyahudi ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Akolosai ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Mũroma ndwakũinainirie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Ũyahudi na Roma matiakũinainirie. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Theria meciria ma andũ aya tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Theria ngoro ciao. Theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai ũtarũagĩrĩrwo, Ngai wĩrũagĩrĩra. Ngai ũtoragĩrio, Ngai wĩyũragĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndagũtĩĩa mũno Mwathani. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Nĩndakũinamĩrĩra. Ndikũinamĩrĩra ngai cia thĩ. Ngũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ndikwĩnyihĩria ngai cia itonga na nene na andũ arĩa marĩ igweta. Ngũnyihĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ ahoi mĩhianano. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ arĩa marenda gũcaini makorwo no. Nĩndagũtĩĩa we ũconoraga Hamani. Nĩndagũtĩĩa we wambararagia Moridekai. Nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, we ũconoraga andũ arĩa megũthaga gĩthũri makona tarĩ o. Na rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Thege thege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mũtheru. Ithuĩ ti ngumo twethaga. Ithuĩ ti indo twethaga. Nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩriragĩria. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohoretwo. Arĩa mohoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na rĩo gũtũteithia kuohora, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra, ĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinda maya ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũnengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangari moko-inĩ maku. Nĩ orotetwo nĩ moko maingĩ. Nĩ arĩrĩirwo nĩ tũnua tũingĩ. Nĩ ecirĩirio nĩ meciria maingĩ. No we wĩ Ngai wa ũhotani. Twĩkanĩria meciria-inĩ maimaramari. Twĩkanĩria mĩarĩrie-inĩ ya tũnua tũrĩa tũtũrĩku. Ngai kĩgongona kĩama twĩkanĩria nginya moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Ũreke mome. Niwe warĩ na mũthamaki Jehoshafatu. Kĩmwĩra Jehoshafatu, mbara ti yaku, niĩ nĩ ũhotani ngũkũnengera. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku. Gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Gũtirĩ macindano-inĩ arĩ. Gũtirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ arĩ.
ti uingi wa andu aretha arari uhoro wa uthingu no theru no uhoro wa ma noguo niguo kuri iciriro-ini ria mundu muthingu ni ukoragwo ho uguo wi Ngai uruagirira uthingu wi Ngai uruagirira utheru wi Ngai uruagirira uhotani ritwa riaku rirotugira Ngai wakwa mwathani wakwa agariurana na aria maragariurana nake na tondu ndutoragio ni mbara Jehova wigocithie wionanie Ngai tondu wi mutheru na wi mutugi tondu wi muigua tha na wi mwihokeku ni thengio ni tondu wa maundu maria mehitho-ini uguuritie ni thengio ni tondu wa ugi no menyo irio rekereirie kuri andu aku ritwa riaku Ngai rironeneha muno ndamuhitha andu atangikinyirika ni Saitani ndamuhitha andu atangikinyirika ni ndamathia ndamuhitha handu atangikinyirika ni mucukani ndamutheria na ndamwamura na thakame ya gaturume na ndekira uira wotorania tunui-ini twitu ona kanua-ini gake umutoraniirie no muruwiriire no kamuhotanira ni tondu wi Ngai ndekuhoithio mihianano ni thi ndekuinamirira andu aria mari hinya na igweta ekuinamirira Ngai uria we thiini wa ritwa ria Jesu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na nikio tukwendete na nikio turoiga wi mutheru wi mutheru wi mutheru nikio turoiga wi muhotani wi muhotani wi muhotani murui mbara cia thi ni ndakwinyihiria ni ndagutugiria wi otoragia mihianano yothe wi otoragia wara wothe na mwitio wothe wi otoragia uhinga wothe ni ndakuinamirira wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru kanitha wa Jesu Kristo wi moko-ini make na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie monene waita niwe ndihokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo monene waita niwe ndihokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno Jehovah
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Athesalonike wa mbere 5:16 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe ri, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuli ohaha ringi tugigwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuigwire tha kigongona kia matu-ini, tuigwire tha muthamaki wa thamaki, tuigwire tha Jesu Kristo, tuigwire tha muthamaki wa thamaki, tuigwire tha Jehova Ngai, tuigwire tha muthamaki mwene hinya wothe, twabatara tha ciaku Ngai, turirikane gutura muoyo Ngai utari muthutukanio, tonya kwao mĩciĩ, ũmekĩre nĩ tondũ wetha, ũmaringĩre nĩ tondũ wetha ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia, ndamarathimĩra ngari, ndamarathimĩra mĩciĩ, ndamarathimĩra apartment, ndamarathimĩra flat, ndamarathimĩra ndege, ndamarathimĩra mũtũũra muoyo, kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku. Ndamarathimĩra ciana cia nyanake, ndamarathimĩra ciana cia airĩtu, ndamarathimĩra athuri,
na marathimĩra atumia hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũhoya Ngai Mũtũmbi, tũkĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo. Amũkĩra ũgooci, twĩhaga gũkwĩra nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega Ngai mwene hinya wothe. Tũtiarĩ na gĩa kũrĩa, Ngai witũ ũkĩrutha gwĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire. Ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa, tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba, ciamagarũrĩra nĩ ciagaga, ũgĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ wĩnjĩra ĩrĩa wagĩrire, ũgĩtũhe ciamagarũrĩra, ũrogocio gatũrũme karĩ riri. Oroho nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũthathaiya Ngai mũtũũra muoyo na kũmũmenyithia mabataro maitũ o ta ũrĩa augaga thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 28 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ciĩre atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa no mo ngamwĩkĩra. Kũrekanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku, gũthondeka nĩ gwaku. Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe, tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca. Wĩ Ngai, tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ. Tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuuga nĩ wega, despite ya maruo na mathĩna, tuoka kuuga nĩ wega. Tumũra kanua gaku, wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa. Nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire, nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte, nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na mwikaribu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini na twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo gia Theophilus TV murata wa Ngai, na ni wega ni tondu wa Ngai gutwihokera ndagika-ini ino na ithaa riri ona itari mwagiriru maitho-ini ma andu, ona itari mwagiriru maitho-ini ma kirindi, ona we utari mwagiriru maitho-ini ma andu na nduri mwagiriru maitho-ini ma kirindi, ni njui nduri mwagiriru maitho-ini ma Ngai, ni tondu tungiuga tutiri na mehia ni kwihenia tukwihenia, na uhoro wa Ngai witu wa ma ni ukwaga thiini witu. Ngai witu amurathime na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe, na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno atwarane hamwe na inyui muthenya na utuku. Mwikaribu sana utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini nigetha tuigue mugambo wa Ngai, tuigue kiugo kia Ngai na tumenye maundu maria Ngai witu atuhaririirie muthenya wa umuthi. Uyu niguo wira, na wira uria Ngai atuhete ni nginya tungiruta na no nginya tungiugacirithia uria wagiriire. Bwana asifiwe sana. Ndukae kurwo ni hinya ni maundu mothe mari urenda gwika, Ngai ni egukuhotanira. Rugendo urenda guthie, Ngai ni egukuhotanira. Biashara urenda kuruta, Ngai ni egukuhotanira. Mwathani arogocwo. Aria mari uthu na wira wa moko maku, Ngai ni egukuhotanira. Aria mari uthu no tungata waku, Ngai ni egukuhotanira. Aria mari uthu na muikarira na muturira waku, Ngai ni egukuhotanira. Bwana asifiwe sana. Ndukorwo ni hinya wi rugendo-ini, ndukage thayu wi rugendo-ini, tondu challenges no nginya utungane nacio. Njuku, rumena, ruthuro no nginya utungane naruo. Bwana asifiwe sana. Andu makwambiire Wabu, niguo maandiko moigaga ati manyambiire Wabu wa kundega. Andu makwambiire Wabu wa gugutega, acio ni ugutungana nao na ni andu aritu muno. No andu acio aritu guo, Bwana asifiwe sana. Menyerera amwe matigakorwo mariaga metha-ini yaku, mariaga thigino yaku. Uguo ri umenyerere muno na ndukae kurwo ni hinya, ndukae kwaga thayu, ndukae kwaga gikeno. Ikara wetereire Ngai nginya ndagika ya mwisho. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngakena ni kumenya utorania uria Ngai witu egutorania naguo, ndegutorania ni tondu wa undu ungi, egukorwo akiruwirira na agithara kiugo giake. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa kuguririo 14 ni turaririe maundu matiganite na turaria maundu maria mararigithia andu. No ndirakwira utige guthikiriria uria uwi na uria wanaigua, twambe tutwirie kirira hari Ngai tumenye anja ikumirira ha. Mwathani arogocwo. Ni tondu kuguririo 14 ni kuri andu mamihunjagia wega muno, makoiga gutire iguru rithiagwo ni ria ihurire, makoiga gutire andu angi marabatarania iguru ni ria andu 144 na ni wega tondu no maandiko ni gwithomwo thomaga, no naguo utauku wa kiugo naguo Ngai witu arotuhe no menyo. Ni mukuririkana tugithoma ibuku ria Jeremia, njoke thutha hanini, ni muwi rugano rwa mundu gwitwo Hanania. Hanania ni kiekire thiini wa rugendo-ini rwa Jeremia. Ni migambo iriku ahuthirire thiini wa rugendo-ini rwa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ni mierio iriku aririe thiini wa utungata-ini wa Jeremia. Jeremia ni aririo ni Ngai na heyo uhoro wa Babuloni gutahwo miaka 70, na nigetha Danieli onekane, na nigetha nayo revelation igacire gatagati-ini ka Danieli na kuguririo na ibuku ria Sefania na ibuku ria Zekaria na ibuku ria Isaia. Na Ngai witu ni Ngai.
ona kiambiriirie kuratha, ona kiambiriirie kuruta unabii. Muthuri ucio gwitwo etagwo atia tandirikania ndigakorwo ni ndirahitia na unjire twathomete Jeremia cigana. Bwana asifiwe sana. Agikorwo onake ni ambiririe urathi na ambiriria kwaria matuhuhu tondu ndathikagiriria mugambo wa Ngai. Tondu korwo ni athikagiriria mugambo wa Ngai ndangiaragia matuhuhu. Bwana asifiwe sana. Na we akiuga atiriri Ngai oigite thutha wa miaka 2 mukuohoro. No Jeremia nake arari uhoro wa miaka 70. Na andu makarira muno na makamaka muno. Oigire miaka 2 andu nimekuohoro. Ndona Godchild ni acokia wega. Miaka 2 andu nimekuohoro. Benedicta Ndegwa ni thegi no atwira ni Jeremia 28. Ngai akurathime. Bwana asifiwe sana. Na andu acio menye mekanitha umwe. Hanania na Jeremia menye mekanitha umwe. No hari munabii umwe urenda kuiguika gukira uria ungi. Uguo ageragia kugwithia uyu ungi. Ageragia kunina mundu gwitwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na akiuga thutha wa miaka 2 andu nimekuohoro. Na nijui no kwari na amen. Bwana asifiwe sana. Hanania muru wa Azuri Jeremia 28 nirona ni mwacokia wega inyu muri arutu wega na muri andu mangithomithika wega na muri andu mahitukaga kigeranio muno. Ndirigite kuona mukigwa kiuria no ni nyonaga mukihituka kigeranio. Jeremia aririo ni Ngai aheo uhoro wa miaka 70. O hau nake Hanania muru wa Azuri arahuka na mbiriria kuga thutha wa miaka 2 ni mukuohoro na mwaka ona wa mbere ti muthiru ona mieri 2 ti mithiru ngwicirio na mathaa matiari mathiru. Bwana asifiwe sana. Ngigikuria atiriri mundu angiukoerere kigo giki iguru kia prophet Hanania ri nieto wega ni Nancy Kamau. Prophet Hanania ri muru wa Azuri ri akioerere iguru ri ithe de kumuhunjiria mwiri na nyui no mugukiohoro. Bwana asifiwe sana. No ndaramenya details. Nikio ari wega guthikiriria mugambo wa Ngai. Na nikio ari wega guthikiriria uria Ngai aroiga. Na tondu Ngai ni aragia na njira nyingi, mandiko matwirite atiriri thiini wa ibuku ria Ayubu ati amukwaria Ngai ni aragia ria mbere na ria keri. Na Ngai aragia hindi iriku? Aragia riria andu makomete toro munene niguo ahinguraga andu matu akamekera uhoro. Na magiaga kuigua ni ugwati munene muno. Na maragiria na njira iriku? Amaragiria na cioneki na iroto. Tondu ungikiroto uguo githie na njira urotaga riria ukomete. Kioneki no wone ndagika yothe tondu mundu gwitwo Kornelio ni guikara ikarite uguo thiini wa ibuku ria Tumu agicuthiriria makite akiona muraika arauka akimwitaga Kornelio, uhoro waku Kornelio, na ni riboti arehagirwo. Bwana asifiwe sana. Kornelio ndari toro niguo kiugaga agicuthiriria makite akimwira kuheana gwaku na kuhoya gwaku ni gukinyite iguru kuri Ngai. Uguo Ngai ni aragia na njira ya cioneki na njira ya iroto ni tondu ucio niguo unduire wa Ngai. Twi haha thiini wa kuguririo 14. Uyu ni ugurio wa mundu gwitwo Johana Mwendwa. Na Johana Mwendwa uririkane ni ari na wira muritu muno arutire na ni ari na wira muingi muno muru aruteirwo. Ni aruteirwo wira wa kurugwo na maguta. Ngwiciragia muthenya uhoro wa kurugwo na maguta ndona ni turugagwo na njira nyingi muno. Ni turugagwo na njuku, tukarugwo na ruthuro na rumena no ukaga kuhea. Tondu ni kuri mundu wiriragiria kuona utarugamite hau urugamite. Ni kuri mundu wiriragiria kuona utaikarite uguo uikarite. Ni kuri mundu kwendagirwo maundu moru.
na andũ aya ti andũ ega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai aroguteithia na kũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no ndũkarũmĩrĩre kĩhunjio kĩa Hanania mũrũ wa Azuri, tondũ nĩ ũiguĩte na kĩhunjio gĩkĩ gĩokĩra ha gũkorwo nĩ ũiguĩte atĩrĩrĩ atĩ igũrũ nĩ rĩihũre, kana ndũiguĩte ũguo we? Maũndũ marĩa ũiguĩte megiĩ kũguũrĩrio 14 ndĩrenda twĩmathĩrie kĩrĩra kĩa Ngai, kĩrĩra kĩrĩa kĩo kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũhoro wa marigithathi nĩ tũragutĩirio haha, na tũrahutĩrio ũhoro wa andũ arĩa matarĩ na kaũgũ, na tũroiga nĩguo tũgũteterithia hanini mũno ũhoro wa andũ arĩa matarĩ na kaũgũ. Na ndĩrona atĩrĩrĩ, we wĩna kaũgũ, ona niĩ ndĩna tũgonje tũingĩ mũno, niĩ kwanja twakwa nĩ tũingĩ mũno, nĩ Ngai anjiguĩrĩre tha. Tũwathe tũrĩa ndĩrekei ndĩmwĩre nĩ tũingĩ, nĩ Ngai kũhonokia na kũnjiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Onawe tũwathe tũrĩa ũrĩ nĩ tũingĩ, nĩ Ngai gũkũhonokia na gũkũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Twarora tũrona atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ahonoku na nĩ twendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ twĩriragĩria gũkaingĩra Jerusalemu njerũ, no tũtiretĩkĩrĩka level-inĩ ĩno ya gũkorwo nĩ twarĩtie maheni na twĩna kaũgũ. Kaũgũ rĩ, ndĩroigire nĩ tũgũkarora na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na harĩ ũndũ tũraringithanagia kaũgũ naguo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũraringithanagia naguo? Ta ndirikania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha tũtwarane wega. Bwana asifiwe sana. Tũroigire nĩ harĩ kaũgũ no ndũrĩ kũngĩ, tondũ tũgũgũ tũtũ rĩ, haleluya, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩatwĩrire atĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 kamũra-inĩ ka 18 atĩ naho haha hena ũgĩ. Tũkũhũthĩra ũgĩ ũrĩkũ na ũmenyo ũrĩkũ nĩ tondũ wa kaũgũ gaka twĩnako, nĩ tondũ wa maheni marĩa twĩnamo? Nĩ tũhenetie atumia aitũ, nĩ tũhenetie athuri aitũ. Bwana asifiwe sana. Angĩ mandĩkaga nginya ma-CID gũtuĩria atumia, gũtuĩria athuri. Angĩ mandĩkaga nginya andũ a IT, angĩ mandĩkaga nginya andũ a mĩthemba mĩingĩ. Harĩ ũngĩ wanjĩrire andĩkĩtwo nĩ mũthuri wake, kumaga mũtumia wake na boda na thutha, mwanake mũrata wakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũrehokwo na gũtirĩ na kwĩhokana, na kwĩhokana nĩ kwaga. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa maheni ma tũnua twitũ rĩ, nĩ ũĩ nĩ marĩkũ? Tũraririe ũhoro wa ũgũ, kaũgũ na wonje. Bwana asifiwe sana. Kĩhunjio kĩrĩa andũ aingĩ maiguĩte nĩ kĩa mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Prophet Hanania akĩgeria gũkanja kĩhunjio kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na agakĩra andũ, kanitha kanitha watu wa Yesu kugĩrĩrio ũguo nĩ mwaigua, nĩ mũkuohoro thutha wa mĩaka 2 na kũrĩ andũ metĩkirie na no maiguĩte ũrathi wa Jeremia. Ndũgetĩkĩre kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ, ndũgetĩkĩre kũhũthio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai arogũteithia. Tareke twambe tũrore hanini ũhoro wa maheni. Kengwĩre okorwo kwĩ roho mũkũrũ, roho ũkũrĩrĩire no takuaga, wĩna mĩaka mĩingĩ, nĩ roho wa maheni. Na mũndũ wa mbere kũhenio arĩ mũtumia, na nĩkĩo mũtũrĩte mũhenetio mũgaikio box. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũrore hanini ũhoro wa maheni, tũcoke no tũkũingĩra haha tũrore andũ 144. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ũrĩ wahenania, nĩ atĩ ũrĩ wahenania, ũkahenania na ũkamenya na kaũndũ kau nĩ maheni na gatinamenyekana. Kaũndũ kau nĩ ka maheni, nĩ mũndũ ndahenia na ndanamenya, nĩ mami witũ ndahenia na ndanamenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ ũrĩ wahenania ũkamenya na niĩ
nĩ henanĩtie no mũthĩ nĩ hĩndĩ ya kumbũra andũ a Ngai ũguo nĩ wega umbũre uge niĩ nĩ henanĩtie Lois Ndamaio nĩ atĩ ũrĩ wahenania na ũrahenania na atĩ marĩtie maheni na tũnua twao ũguo nĩ warĩtie maheni na kanua gaku na maheni nĩ wona maratarwo gatagatĩ-inĩ atĩ kandũ arĩa 144 matirĩ mahenania ũguo nĩ ũndũ mũritũ mũno ũhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Tutanaingĩra haha ũhoro wa kaũgũ tondũ kaũgũ nĩ tũgũtaũkwo ũgũ maheni woje ti mwandĩke no nĩ tũkũmũtua mũgendi wa kana kana mũgendi wa gatano o ũrĩa roho wa Ngai ekuga. Nĩigana marĩ mahenania na insurance arĩa marĩhagĩrwo thibitarĩ nĩ kambuni makahenania makoiganga kũrĩa kĩmahenanagia nĩ arwaru magathiĩ na makahe ndagĩtarĩ 2,000 makandĩkĩrwo sick off ya thikũ 4 kana 5 agathiĩ date kũrĩa gũkĩendaga gũgĩthiĩ atarĩ wĩra. Nĩ kũrĩ mahenanagia na rĩthiti kambuni-inĩ arĩa macokagĩrio mbeca cia taxi. Nĩ kũrĩ mahenanagia mbeca iria mahũthĩra thibitarĩ magetha marĩthiti magatwara nĩgetha macokerio mbeca. Maheni ma gwĩtongia marengagĩra mũndũ matukũ na ũrĩkagĩrĩria wĩ mũkũrũ ũritaĩte ũtarĩ nginya pension wĩ mũthĩni gũkonanagio na ndamũthomithĩtie ũhoro ũcio gũkonanagio nĩ wona ũrĩa arĩ professor alafu agĩka atĩ arĩ professor githĩ nduonaga ona mũthuri mũkũrũ ona atarĩ iratũ ũrĩa aragia gĩthũngũ kĩega githĩ ndũthikagĩrĩrio kaigua ona gĩtia cai mũkawa-inĩ agũthũkaga na gĩthũngũ no nĩ athĩnire arĩ na indo ciarĩ na gũkũ. Nĩ maheni maya nĩkĩo ngwendaga mũnjĩra mũndũ wahenanĩtie na rĩthiti. Bwana asifiwe sana tondũ nĩ maheni ma gwĩtongia na nĩ maheni ma gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake na nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa gũtunya na indo mbeca kwanja nĩ ũgwati. Ndũkanahenie mũndũ nĩgetha ũmũtunye mbeca ciake ona kambuni-inĩ ndũkanahenanie nĩgetha ũtunyane mbeca tondũ ũrigagĩrĩria ũru. Ngwĩciria kwanyu gĩcagi nĩ kũrĩ ng'ano cia rĩrĩ atĩ ũrĩa rĩ arĩ mwarimũ arĩ headmaster alafu agĩka atĩa mĩaka ĩyo yothe arutire wĩra ndakĩte nginya kanyũmba. Nĩ ahenanagia na rĩthiti nĩ ahenanagia akaiya mbeca cia kambuni cigĩraga ciaku nginya cia ritaya. Bwana asifiwe sana. Lois Ndamaio Archbishop niĩ ndahenanirie nginya na gĩbandĩ ngĩoya na gĩa tata witũ etagwo Ndamaio na maheni make maingĩ Ngai njohera ma kĩbandĩ namo mabataranagia deliverance document. Any document wanoya na njĩra ya maheni ĩbataranagia deliverance na kĩbandĩ nĩ gĩkaga deliverance ariũ na rĩrĩ witũ ona nĩ inyuĩ itarĩ ndeka deliverance na kĩbandĩ. Nĩ kũrĩ andũ twanahoera ibandĩ ciao na ngahoera kĩbandĩ kĩa mũndũ kuona mũndũ agĩkĩrega no ũcio nĩ ũrutani ũngĩ ũkũbatara maũndũ mega mũno. Wateremina roiga atĩrĩrĩ no ndĩrandĩka njũke rĩu ũcio nĩ mũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Ndarire mbeca cia my father ngĩmũhenia nĩ ndĩratunyirwo nĩ mĩkora ngĩinũka. Naya ũmenye haha ũndũ ũrĩa Ngai arangania nĩguo maya nĩ macearĩndĩ ma kanitha machairman ma kanitha na maturesara aya na maya nĩ makwaya master no Ngai nĩ atũgarũrĩte ariũ na arĩa itũ ndũkae kũriganĩrwo. Tũtiraria ũguo atĩ
nĩ kũririkana na tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo gĩkĩ gĩa kũguũrĩrio 14 Mwathani arogocwo tuone kana nĩ tũgũkinya igũrũ tondũ ka igũrũ nĩ ikunde reke inde mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ni ndahenanirie nginya na kĩbandĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩbandĩ gĩakwa ndiririkanaga date ya gũciarwo ĩrĩa ĩ kĩbandĩ-inĩ tondũ tio. Thiaga kũrio date of birth ngariga nĩ tũrĩte riganĩire ũira wa ma ona ũmũthĩ ũyũ na ndĩ archbishop mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri. Ngai ũtũtũragia njũragio date of birth ona ndagĩka-inĩ ĩno ũngĩnjũria date of birth nĩ ngũrora no ngiuma hau ngariganĩrwo tondũ date yakwa ya gũciarwo nĩ 10/10. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ tũtiriega na tũciarĩirwo mehia-inĩ na nĩkuo tũkũrĩire waganu-inĩ. Ciana ũrĩa ciana cigana tũciarĩte na gũkũ nja nĩ ciana cigana tũtete na gũkũ nja. Rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũkũmakia githĩ ti gũthambio thambĩtio na ũgatherio no kamũrwo nĩ thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na athuri nĩ ndĩmwĩraga mũtigate ciana cianyu ona korwo mũtumia ndenda kuona mwana mwĩte mwana nĩ waku na ndũgetikĩre gwathwo ũtakinyĩtie mĩaka 80 ũgetikĩra gwathwo wakinyia mĩaka 80 wĩ mũthuri no rĩu wĩna hinya ta 50s etha tũcũgũna twaku na kũu tũ Francis twaku na kũu ũgatwĩra rĩu maũndũ maya ngĩikare niĩ ndiamenyaga no nĩ ndahonokire. Mwathani arogocwo. Ona we tũrĩa watigire kwanyu ũgĩthiĩ kũhika kũngĩ tugire wĩre mũthuri ũcio na niĩ harĩ ũndũ ndariganĩirwo nĩ gũkwĩra mũndũ wakwa na nĩ kũhonoka ndĩrahonokire na rĩu honokete. Nona mwanake ũrĩa ũnjeragĩra gũkũ atĩ nĩ my brother nĩ my son nĩwe mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ wenda gũthera ruta nguo wĩthambe. Ngĩhenania namba date ya kĩbandĩ na ndakwĩra ĩngiaga ona ũmũthĩ ndiririkanaga date ciakwa cia gũciarwo tondũ rĩu ndahota gũthiĩ kũheana 10/10 nawe ũkĩrora tiguo rĩu bocagwo kũmwĩra na nĩwe maũndũ nĩwe mĩaka nĩ thire ũrĩa tũkiuga nĩwe mĩaka nĩ thire maũndũ maya ona namba cia kĩbandĩ twendaga tũkaruta tũkarora ndikae kũhĩtithania na hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya ndũririkanaga date yaku ya gũciarwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũtũhonoketie nĩ Ngai ũtũthurĩte na agatwamũra ariũ na arĩ ithe witũ na korwo nĩ tuonire andũ a gũtũriĩra ũnyinyi-inĩ witũ ngero ingĩ twagerire tũtingĩagerire mahu twarutĩte tũtingĩarutire ciana tuoragire tũtingĩoragire kana tiguo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Umenye ta rĩu nda yaku ya mbere kũruta warutire kahĩĩ no tũraga wethaga kahĩĩ ũkaga waririkana mawagaikirie kĩara-inĩ kĩrĩkũ na gĩticokagia ũkaigua thĩna mũingĩ mũno ngoro. Angĩ matũraga maragĩrio nĩ ciana iria moragire tondũ marutire nda ĩrĩa mĩeri 8 kana 9 nĩgetha mahote gũthoma kana angĩ nĩgetha meke ũhiki wa kanitha na angĩ marutithagia nda nĩ aciari ao nĩgetha matigacambithie aciari ao tondũ nĩ andũ a kanitha harĩa mbere. Maũndũ macio mothe nĩmo tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Tũhenetie tũkahenia nginya mĩrĩ ĩno itũ ũkahenia mwĩrĩ waku ũkawĩra wĩ mũirĩtu na wĩ mũtumia mũkũrũ. Uhenetie mwĩrĩ ũyũ waku ũkaũhenia biũ atĩ ũrĩ mwanake ndwĩtĩtwo guka na wetirwo guka tene tondũ irigithathi rĩaku nĩ rĩahikanirie na ndũĩ kũrĩa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgũcokanĩria twana twitũ nĩ mũigua andũ a Ngai Daniel Muciri twana tũu tũcokanĩrĩrio na mutumia hana te kũrehe thĩna ũkamwĩra ihe karĩ gakwa na hĩndĩ ĩyo ndiahonokete. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo andũ magerete. Ndũgetue special ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. Ndũgetue thingi tondũ rĩrĩ ũragĩtua thingi na nginya nawe wahikire na ciana ũragĩtua thingi na nginya nawe nĩ kuoherwo woheirwo. Bwana asifiwe sana. Ithe ti Ngai ũtũthambĩtie tũgathera kaĩ ũreciria tũtiarĩaga cu na nĩwona nĩ kaũndũ kanini mũno no nĩ kaindikĩtĩtwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai atĩ andũ aya
mara describe ati matiri maria na maheni tunu-ini twao. Bwana asifiwe sana. Maheni ma mbeca ni ugwati. Bwana asifiwe sana. No menye mahotithagia Israeli. Tarita wicirie horo mundu tohoro wa mundu wetagwo Akani wa Karimi aire kabuti ka mundu wetagwo Ikama. Na mandiko maiga ati kabuti kau ri gatunitwo na mutumire wa Kihibirania uguo kari ka bururi utari wao. Na undu ucio kihotithia Israeli bara kaundu kanini muno ka uici kau no tutikiri horo-ini wa uici. Riu ri turarora maundu maya nigetha tuimenye tutaukwo nigetha tukiingira uhoro-ini thiini wa 144 ni gukorwo ugitaukwo niki Ngai athurite niki Jesu Kristo muru wa Ngai athurite ni irithia ririku riri Jesu ambire gukinyia mari maciaro ma mbere uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nitwaiguanira uhoro wa maheni na nitwanyitanira uhoro wa maheni uria matariĩ na uria mahana. Tareke tuke hanini tu uhoro wa kaugu wanathie kuiga atiriri mundu uyu ni ari wonje ni ari ugu wa muthemba fulani weri ni wikaine wonje waku ni wikaine ugu waku tuku deal na maugo maitu atia. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa kuguririo 14 mandiko maratwira ngicoka ngirora ngiona atiri ni gaturume arungie kirima gia Sayuni iguru ena andu 144,000 mena ritwa riake. Andu ayo menye mena ritwa riao mena ritwa ria gaturume. Bwana asifiwe sana. Andu aya 144,000 mena ritwa ria gaturume. Hau wapi unyite muno na ndukae kurekia. Haya. Na ritwa ria ithe mandikitwo mathithi mao. Hau unyite muno na ndukae kurekia. Ni ithe uriku? Ni Jehova Jire. Na maritwa maya mandikitwo mathithi-ini mao. Haya, kamurindi gakere gakoiga atiriri ningi ngiigua mugambo uthikiririe muno na moro ithe witu. Ngiigua mugambo woima iguru ta mururumo wa mai maingi ningi ta mugambire wa ngwa nene. Niguo naguo mugambo ucio ndaiguire watarie ta wa ainia a inanda cia mugeto makiinia inanda ciao. Bwana asifiwe sana. Kaitu ni mwihokeku. Kamuraini ga gatatu nao nita rwimbo riu gucie ni guthii ugitaukagwo kahora nita rwimbo rweru mainaga mbere-ini ya giti kiria gia uthamaki na mbere ya ciumbe iria inya imuoyo na athuri na gutire mundu ungihota kwiruta rwimbo ruu. Haha niho ndirenda wambe unyite muno. Hatiri mundu ungihota kwiruta rwimbo ruriku rwimbo ruu tiga acio 144,000 aria maguritwo thi makamuranio nayo. Haya, andu acio ni eriku? Acio 144 andu acio ni eriku? Andu aya ari nio tutariirio wega haha na nikio tukugeragia kurora uhoro wa maheni no tutinarora uhoro wa kaugu kana kawonje. Bwana asifiwe sana. Mathaa no mega matigakumakie. Andu acio ni eriku? Ati acio nio aria matari methukia na andu anja. Bwana asifiwe sana. Na riu haha niho ngwenda twambe twikire full stop. Aria matari methukia na andu anja. Lihia riri ria gwithukia na mundu anja kana na mundu murumeri ni igana matari mahitukira thiini wario kuma hindi ya Jesu Kristo. Andu makinyita mutumia wa tharagia
magithii makimwira uyu tumukorire agitharia, uyu tumukorire agitharia, na watho wa Musa ugite mundu to uyu anyitwo ahorwo na mahiga nyuguto nginya akue. No Jesu okite kuohora ki? Okite kuohora ugu uyu, okite kuohora woje uyu, tondu utharia ni woje na ugu, umaraya ni woje na ugu, utaragwo kategori-ini iyo. Bwana asifiwe sana. Kuna mathani 10 ma Ngai, uhoro wa ndukanaie, uhoro wa ndukanacumikire, ni woje na ugu. Gucumikira ni gukaga gukarehe njuragano na gukarehe roho wa uyu. Mwathani rogocwo. Na nikio wonaga ihinda riri kuma kiugo-ini kia Ngai uria wi iguru muno, na kiuga na kuma uhoti-ini wa Ngai uria wi iguru muno, mathani maya 10 ma Ngai tutihotaga kumahingia mothe. Ni turi woje wamo, ni turi ugu wamo. Bwana asifiwe sana. Andu aya matiri methahia na andu anja, no weri we ndĩrenda tũrore maũndũ mothe na dimension ciothe. Ũngĩkorwo ndũrĩ wonwo na girlfriend na boyfriend tene, tiganĩrĩ ihiko cia rũme kwa rũme cia mborũrũkĩte na ihiko cia atumia na atumia cia mborũrũkĩte, ũhoro wa lesbianism na gayism, na ũhoro wa kĩgongona kĩa masturbation, wonekaga ta wĩ kĩũgũ. Mwanake wa ng'ania nĩarakinyirie 40 na ndarĩ onwo na mũirĩtu handũ bara, wonekaga ta wĩ kĩonje kana ta wĩ kĩũgũ, wetagwo kĩũgũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana ningĩ nĩ kĩaritũha ariũ na ithe witũ. Mũirĩtu ũtorĩtio rĩ, na nĩ mũthaka nĩ agĩkĩndaga njuĩrĩ wega rĩ, nĩoĩ kwĩhaka wairimũ haha na mwena ũyũ ũngĩ wa nja rĩ, mwena ũyũ ũngĩ akehaka njeri mũtune rĩ, na nĩoĩ kwenja mbutu wega rĩ, na ndarĩ orio rĩ, na ndarĩ onwo agĩtwarana na mũndũrũme handũ rĩ, andũ mationaga ũthingu thĩinĩ wa mũndũrũme na andũ mationaga ũthingu thĩinĩ wa mũtumia. Maitho maku we monaga ki? Monaga ũgũ. Ũguo ũgũ ũrĩa ũraria ũhoro waguo, ũrĩa maitho monaga tiguo, ũrĩa meciria meciragia tiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na nĩkĩo ndakwĩra tũgũthi kahora, tũtikwĩgũmĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ na ũnjĩre ma, mũirĩtu ũcio wa hau hanyu mwathomaga nake, mũkĩrĩkia nake, ndũrĩ wamuona na girlfriend, na boyfriend, mwanake ũcio ndũrĩ wamuona na girlfriend, na nĩ akinyirie mĩaka 58, aroretie ĩrĩa gũthe 60. Andũ moigaga nĩkĩ? Ũrĩa rĩ, no ngena nĩ arĩ kawathe, nĩ arĩ kaũgũ ka mũthemba. Gĩkĩ nĩ kĩũgũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tumenye atĩrĩrĩ, kana kaũgũ gaka nĩko Ngai arona. Mwathani arogocwo. Tarĩu rĩ, kwanyu mũciĩ rĩ, kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ your brother ũtamenyekaga ũrĩa arenda, ugaga kĩu nĩ kĩũgũ. Nĩ kũrĩ your sister ũtamenyekaga ũrĩa arenda, kĩu nĩ kĩũgũ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake kwanyu we ndũgĩaga ciana, we wĩna kana kamwe ga kahĩĩ kana ga kairĩtu, ũcio nake mũnyinyi kwanyu rĩ, aciarĩte nginya irio ngĩaciarire, na no ũcio nĩ aciara ndarĩ na thĩna, na araciara na arũme o arĩa magĩciaraga na matikũrera, na Ngai ateithie arũme. Bwana asifiwe sana. Agakũrĩ na ciana 7 na hatirĩ wa ithe na ũngĩ, ũkoiga my sister rĩ, nyonaga tarĩ kawathe, nĩ arĩ kaũgũ ka mũthemba. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkũhingũra maitho na njĩra cia mĩthemba yothe.
andũ aya nao matagiaga ciana rĩ nĩ ndagũthomithirie ngĩkwĩra makoragwo marĩ mabuku ma Ngai rĩkoragwo arĩ ibuku rĩa Ngai ndũkanenyarare nĩ kwaga mwana ndũkanarĩre nĩ kwaga mwana ũkoragwo wĩ ibuku rĩa Ngai no maitho-inĩ ma andũ rĩ marona kĩ Bwana asifiwe sana marona kĩndũ gĩa kũrumithanagia andũ nakĩo no we ngoro yaku nĩ theru meciria maku nĩ matheru ndũrĩ wethahia na arũme ndũrĩ wethahia na atumia Bwana asifiwe sana no kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩrona wĩna kaũgũ kĩrona wĩna kawonje no ũguo tiguo igũrũ rĩrakuona igũrũ nĩ rĩrĩ andũ arĩo arĩa mapreservagwo nĩ tondũ wa ũira wa uge wa Ngai Bwana asifiwe sana nigetha ũkinyĩrĩrwo nĩ gwĩtwo thatarĩ nĩ wĩragwo atĩ ona tũtitwamuona na mũndũrũme ona ũmwe kana tũkamuona na mũirĩtu ona ũmwe ucio nĩ ũgũ ucio akĩrĩ ũrimũ kwanja andũ haha Kenya ũrimũ Bwana asifiwe sana ũgũ wonekaga arĩ wonje thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ no ariũ na arĩ ithe witũ Ngai nĩatũteithie na atũhe kũmenya tondũ ũgũ ũrĩa ithuĩ tuorotaga igũrũ rĩwonaga ũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire kanitha-inĩ ũmwe ngĩkora andũ arĩa kũherethu arĩtie akoiga andũ acio makoragwo mahana matariĩ ta matarĩ akinyu nĩ monekanaga ngĩkora nĩ athinĩkanio mũno gũkũ kwa maiko ngĩkora mũndũ ũcio nĩ athinĩkanio mũno na tondũ twakĩingĩraga kũu tũrĩ atongoria agĩthinĩkanio mũno na agĩthenganio ihenya mũno mbere ya andũ nĩ ndaiguire ruo rwa ngoro thĩinĩ ruo rwa thĩinĩ nginya ndathiginaga ndwara nĩ kũrakara ndoragia ndĩrũgamarĩ tondũ mũndũ ũyũ ũrona tena ũguo nena wonje ena Ngai mũnene ona gũgũkĩra tondũ ndarĩ ethahia na andũ anja ndarĩ ethahia na arũme Bwana asifiwe sana mahinda marĩa ndaheirwo handũ ha kwaria ngĩta mũndũ ũcio wamũthinĩkanirie tondũ nĩ kanda yarĩ ndaihu njirũ amwĩrire ndĩrona gũkũ kwĩna ageni ngĩiguaga nĩkĩ ũtareherera mabicobu wagĩte mĩtugo ũyũ nona andũ acio nake nakang'ethie akĩmũthekagia no rĩrĩa agĩkanirio kĩũndũ nake nĩ amenyire nĩ ekwo ũru na niĩ ndamũkanĩirie o hau kanitha-inĩ ngĩmwĩra nĩ wahĩtia mũndũ ũyũ to gũkorwo nĩwe watũma ithuĩ tũheo muoyo ũngĩaga gũtĩĩa mũndũ ũyũ ona Ngai ndũngĩhota kũmũtĩĩa ũngĩaga gũtĩĩa mũndũ ũcio wĩ kĩrathi gĩa thĩ mũno ona Ngai ũngĩkĩmwenda atĩa Mwathani arogocwo tondũ maitho nĩ mahiũhaga gũtua cira ariũ na arĩa ithe witũ na maitho ma mũndũ mekũraihu mũno muonere-inĩ wamo tondũ matingĩona ũrĩa Ngai onaga matingĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai onaga Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩa ithe witũ ũgũ nĩ wonagwo na ũkagwetwo wonje nĩ wonagwo na ũkagwetwo na wonje rĩngĩ no ũkorwo wĩna guoko gũtarĩ kwega kana kũgũrũ gũtarĩ kwega ũkorwo nĩ ũrathua gũtuĩkaga kĩu nĩ kĩonje ndarĩ kũgũrũ kwega no ũgũ nĩ ũgũkora mũndũ arũgamĩte ũguo na nĩ mũgimane na thuti na tai no ena kaũgũ gatarataũkĩka koimaga kũ kaũgũ gaka Bwana asifiwe sana kaũndũ gaka koimaga ha nĩ ũgũkora mũndũ nĩ mũgima maũndũ mothe nĩ mega no ena wonje ena ũgũ wa waganu ena ũndũ atendaga kuona
ndendaga kuona arume, ndendaga kuona iritu, ndendaga kuona atumia, hena ugo wa muthemba ucio niguo iguru riraria uhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Ni uri ugo we ati uthiete iruga-ini kwene, no nginya uriinukia thani ya kuiya na wi muhonoku, na ringi ukoragwo na gitambaya gia kanitha wanyu wa Theophilus haha. Bwana asifiwe sana. Tondu ni uri ugo wa uici, ni uri ugo wa wagani. Bwana asifiwe sana. Ungitwo iruga kana wi muthuri witwo thiuga thenje, no nginya uriinukia nyama cia kuiya. Ni kuikaine ni uthinjaga wega muno, ni urutanagia nyama wega muno ria ciagirire ni kurutanio. Tiga ithuĩ tũrengaga ũguo cia mbucĩrĩ, cia gĩtoero, cia igongona nĩ ũrutanagia wega mũno, no kũrĩ o nyama ĩrĩaga ũkaigua andũ makiuga ng'ania nĩ mwega mũno, na arutanagia mbũri ĩyo wega, amĩrutanagia ũgĩkũyũ, amĩrutaga rũa wega, akabanga nyama wega, no kũrĩ nyama ĩrĩaga, kũrĩ mara marĩaga me mũhuko kana gambuti-inĩ. Ũcio nĩ ũgũ wa ũici, na kĩrĩa wĩna ũgũ wakĩo nĩ kĩndũ gĩa gũgũconorithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũ wa gũgũconorithia. Ũgũ ũyũ rekei tũweherere, tondũ nawe nĩ ũrĩ kawathe, nĩ ũrĩ kaũgũ gaku ga kũrakara na kwaria ũru. Atĩ ng'ania rĩ nĩ mũndũ mũnene mũno, no nĩ arĩ ũgũ wa kũrumana, nĩ arĩ ũndũ wa kũrumana. Ekũrũgama mbere ya andũ no nginya arĩarĩria andũ, na aũru no nginya arĩruma andũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana na kana nĩ tũranyitana. Haya, take tũthome kamũraini ga kana. Acio nĩo arĩa matarĩ methũkia na andũ anja, amu magũrirwo makiamũranio na andũ arĩa angĩ. Magũrirwo na ki andũ aya? Magũrĩtwo na ki? Magũrirwo makiamũranio na andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ agũre makamũranio na andũ arĩa angĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tathikĩrĩria ũigue ũhoro wa mbeũ ya Ngai. Ũgũ na wonja wa kwĩigĩrĩra ndũgũkinyagia waganu-inĩ. Nĩ ũgũtigithũkanagia na waganu, nĩ ũgũtigithũkanagia na mehia, ũkamenya ũcio nĩ ũgũ na nĩ wonje wa kwĩigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ acio nĩo arĩa matarĩ methũkia na andũ anja, amu nĩ thingi. Nĩo marũmagĩrĩra gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Nĩo marũmagĩrĩra gatũrũme ka Ngai, gatũrũme keriri o kũrĩa guothe mathiaga. Andũ matarĩ methahia na andũ anja, andũ matarĩ methahia, andũ matarĩ ũgũ, andũ matarĩ wonje wa mehia, andũ matarĩ ũgũ wa rũrĩmĩ. Tondũ no ũkore ũthurĩtwo ciarĩ ndĩ handũ, ũgakoraga we wĩra waku nĩ kũruma atumia, ndũĩ kwaria, kĩpointi kĩrĩa ũngĩrekereria nĩ gĩa kũnina andũ. No ũkore ũthurĩtwo chairman handũ, no nĩ ũrĩ ũgũ wa rũrĩmĩ. Maũndũ maku ũgĩtongorio kĩandĩkaga nĩ mega mũno, no ũgũ wa rũrĩmĩ, wonja wa rũrĩmĩ wĩnaguo. Ariũ na ithe witũ, tũretha andũ aya nĩ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Thingi nĩ kĩ? Nĩ woria wega wa Njirũ wa Njahi. Bwana asifiwe sana. Atĩ amu nĩ thingi. Thingi, mũndũ ũcio nĩ mũthingu, nĩ mũndũ wĩũĩ, nĩ mũndũ wĩmenyete. Na thingi rĩ nĩ menyagĩrĩra ũthingu wayo. Ithuĩ nĩ kuoherwo tuohagĩrwo mehia maitũ, tũtitũrĩte twĩ thingi. Nĩ gũthambio tũthambĩtio na thakame ya gatũrũme, tondũ airĩtu aingĩ nĩ maitangire ũirĩtu wao. Ũguo ũthingu ũrĩa andũ menaguo nginya no mũthĩ nĩ ũthingu wa contraceptives, nĩ ũthingu wa ndawa.
Uguru hawatiri uthingu, hatiri thingi. Anake uthingu wao ni manangire. Na muiritu muthingu na mwanake muthingu nio maciaragira Jehova irigithathi riria rio. Mwanake utari waitanga wanake wake na kuu na maundu macio mothe ni tuthomete. Muiritu utari waitanga wiritu wake na kuu agekora nieka kihiko githeru na tareke nguire. Ihiko nyingi ikoragwo ari ndurama. Tondu kaingi na kaingi mutumia ndakoragwo akierewa biu ni kiarenda. Muthuri ndakoragwo akierewa biu ni kiarenda. Bwana asifiwe sana. Kaito ni Ngai. Thingi ici nicio irataririo ikerwo okorwo ni mwena wa arume nduri wethahia na atumia, akorwo ni mwena wa atumia nduri wethahia na arume. Na tuguciona ku thingi ici tuima haha thiini wa kuguririo. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu arotuteithia na tuhotanire. Andu aingi ni guthambio tuthambitio na thakame ya gaturume tugathera. No niki tondu we korire we ciana iria wina cio ti cia muthuri ucio winake. No waria na Ngai umuthi uyu ni akuiguaga na ni aguthikagiriria. Bwana asifiwe sana. Tondu niki tondu thakame ni yaitikire mutharaba iguru. Tariu Daudi tiga ni kwendwo ni Ngai ndari thingi no viva ya Ngai yari iguru rike. Bwana asifiwe sana. Iyo niyo thingi. Muiritu utatete wiritu wake, mwanake utatete wanake wake. Ndakwirire arume maciarire mibira-ini, ciana nyingi cie kioro cia arume. We ni ndonyitagio karuta nda. Bwana asifiwe sana. Ukoraga na Ngai ndendete uhoro wa uruti wa mahu. Uguo refu iria turi ni guthambio tuthambitio na nikio thakame ino yaitikire. Ngai witu ni mwihokeku. Na tutionire andu a gutureithia kana andu a guturera matwire gwika u ni uru, gwika u ni uru. Twakorire ni tuciarite ciana nja ya ihiko kundu gutagiriire. Twakorire ni twaitanga wanake witu tugiciara ciana tuiganaine nacio. Imundu Bwana asifiwe sana. Wekorire ni wananga wiritu waku na wahika kihiko kia mbere na gia keri. No ndagika-ini ino riu twi nawe haha ri wamenya mari mani ya gukurire ukombo-ini. Meno ni gukurite waganu-ini. Meno ni gukurite mehia-ini. Meno ni gukurite maundu-ini maingi muno. No getikira mwiri uyu waganaga unyinyi-ini. Mwiri uyu wekaga maundu me magigi. Ugetikira guthambio na thakame ya Yesu Kristo. Na guthambio nduthambitio o iguru tu. Haha nyite muno kiria kiratuma Ngai akwaririe na iroto na cioneki ono tari mwega tondu uthambitio nginya na thiini ni thakame ya gaturume. Uhana thaburia tiga iria cia icagi-ini ikoragwo icurite iciathire ku thaburia icio ikoragwo icurite na nja no konaga nginya na thiini guku gwiriruga ngima ina kundu kuiru na yathambio yagagagio mayu gwekaruga ngima. Ni kuri thaburia thambagio na nja na igathambio na thiini. Njigua mutumia kwa kiuga ni sugua sufuria ati thuguira thaburia icio. Thufuria icio igathera na nja na thiini. Waye wetheragia thaburia iyo imitheragia igathera na igacaini no kamirora uguo kona thaburia ni theru. Uguo niguo nawe ukumuthitwo na nja na thiini nikio witikirikite muti-ini wa muoyo. Nikio uraririo ni Ngai na njira ya iroto na njira ya cioneki. Bwana asifiwe sana. Nikio uraririo ni Ngai
na njira ya uge wake tondu ni uthambitio he thakame yaitikira mutharaba iguru ithambagia na igatheria netheragia na nja na thiini. Ni tuiguanira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nio marumagirira Gaturume o kuria guothe athiaga. Gaturume ambata irima-ini akambata kirima-ini. Gaturume athie Ngurunga agathie Ngurunga. Bwana asifiwe sana. Gaturume athie meri-ini akaingira meri-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Hau ni tukurikarikira hanini ha muthiire wa Gaturume. No tuguthie na mbere na guthoma tondu hena uhoro wiho wina gitaririo kinene. Na tugithiaga mbere tugicokaga thutha. Bwana asifiwe sana. Na makero atia acio nio magurirwo makiamuranio na andu aria angi matuike maciaro ma mbere ma kugetherwo Ngai ona Gaturume. Ni wanyita maciaro ma mbere maria magetheirwo Ngai ona Gaturume ni Roho Mutheru kugerera guoko-ini kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngwiciria ni nwambiriria gutaukwo uhoro wa maciaro ma mbere maria mainukirio ni mainukitio. Maciaro ma mbere ni makinyitio guoko-ini kwa Ngai na mainukirio guoko-ini kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. No thikiririe muno haha no nyite. Mainukirio guoko-ini kwa Ngai hindi iriku. Taririkanai uhoro wa ruto ri magithie Emau. Mari rugendo-ini matiataukagwo ni muriithi wa riithi, matiataukagwo ni muthamaki wa thamaki. Na tondu marorete Jerusalemu gutungana nigetha giathi kia muthenya wa Pentecost gikinye thiini wa tumuigiri, Jesu break the bread. Aya matwaranite nake makihinguka maitho. Bwana asifiwe sana. Makimenya uyu oima tithero muru wa Ngai. Hindi rugendo rwa Emau andu acio matiamenyaga Jesu Kristo, no maragia atia uhoro wa uria Jerusalemu kuonekete, thina uria makorete, mugomo uria urari kuo wa munabii uroragagwo. Munabii ucio ni amakitie andu thi yothe, mundu ucio wa Ngai ni amakitie thi yothe, areitaga muru wa Ngai na ni matithero arari muru wa Ngai. Arambirwo hindi ya muthamaki Nero, arabo hindi ya Pontio Pilato, arabo hindi ya mundu gwitwo Herode, na arabo hindi ya Kaisari Augusto. Athamaki acio na hatire mundu uronekire wa kwaririria muru wa Ngai. Ona mundu uria wagerageririe hanini ni Pilato woimirirwo ni muka arotete akimwira menyogere mundu uyu ngero ni njariirio ni Ngai na kiroto. No ni tondu wa refo ya thamaki akinyarara kiroto kia muka. Ndukananyarare kioneki kia muka guo, ndukananyarare kioneki kia mutumia mugi tondu tio thiogi. Bwana asifiwe sana. Mari haha ria murira-ini ria mugate niho mahingukire maitho. Bwana asifiwe sana. Jesu athie athenga thiini wao makiamurwo riamura ria Roho Mutheru. Okorwo ni Petro akiiga ruhiu thi moko magitherio. Akorwo ni Toma uhoro wa kwaga gwitikia ugithengio. Andu a makinyitithanio mari body mari kanitha wa Mwathani, na manyitithanio mari kanitha wa Mwathani magitaranirio na mihirigere 12 ya Isiraeli. No yo gituo muhiriga umwe wa kanitha wa ihinda riria turi na matuko maria turi, na andu acio 12 nio makinyitie ndumiriri ya Ngai thino yothe na ni maruthiriirio kiria mahandire kana ithuĩ nĩ tũgwĩkobia kana nĩ kũmunya tũkũmunya na tũte. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie.
Uguo andu aya matwaranire na gaturume ona nginya kanitha-inĩ makĩingĩra ithaa rĩa kũhoya rĩakinya mathiaga makuĩte Jesu magakora kĩonje gĩkĩhoya thendi thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana na kĩonje gĩkaga gũconoka gĩkamoria kĩũria kĩo niĩ hoyaga mbeca niĩ ndingĩra kanitha kũhoya Ngai njikaraga haja kũhoya mbeca tondũ cionje nĩ ciendete mbeca kũrĩ Ngai. Umuthi ucio cia muthenya wa muthi kungituika ni ikuhonio ihone cingĩuka kaba itũra cionje no iheyagwo mbeca. Bwana asifiwe sana. Matingĩtĩkĩra kuonjoka mangĩtĩkĩra gũikara marĩ onju. Ona family ciao matingĩtĩkĩra mũmahonie tondũ nĩ marĩaga hau na makanyua hau na magathomithĩria ciana hau. Wonje ũngĩ nĩ biacara na nĩkĩo ũrona nginya kuma kĩhumo no aya magĩtwarana na Jesu kuria guothe gaturume athiaga nĩ mathiaga kuria guothe mathiaga na gaturume tondu gĩkĩ nĩ kĩama kĩaringĩkire nja ya kanitha wĩ hau na maingĩraga kanitha na ndahonaga no tondu Jesu nĩoka akuĩtwo nĩ arutwo ake kĩonje gĩkĩamũkĩra kũhona. Uguo ũhoro nĩkĩo ndakwĩra nĩ mwararie hanini nĩ tũgwetha scripture cigana ona nigetha tunyite. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha atĩ okuria guothe athiaga tondu magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ. Arutwo matianyitanire na andũ okorwo ndũrĩ wamenya. Arutwo magũrirwo thakame baribari hũthĩre kiugo kĩu makĩamũranio na andũ arĩa angĩ na nĩkĩo Roho Mũtheru wa Ngai amakorire marĩ oiki Jerusalemu nyũmba igũrũ muthenya wa Bendegothito wakinya. Na kĩrĩa gĩatũmire muthenya wa Bendegothito ũmakinyĩre uririkane nĩ last supper ĩrĩa marĩte makĩrwo ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Makiririkana nĩ twarĩ kĩrĩko wona ũhoro wa horera na thamaki maturia na ũhoro wa Jesu wathiĩtwo kũriganĩra nĩ tũgũcoka Jerusalemu ngwatanĩro. Mekũrĩa ngurumo-inĩ cia maĩ magĩtega ciũngũyũ makĩririkanio nĩ the last supper ĩkĩmaririkania mũgate ũkĩmarurumũka makĩrwo nĩ mwĩrĩtwo mũikage ũũ nĩgetha mũririkanage Mwathani. Magĩthiĩ gwĩka ũguo nĩgetha maririkanage Mwathani makĩaũrwo roho wa guoya tondu Roho wa Ngai nĩoka igũrũ rĩao. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ nĩ Ngai. Maũndũ maya githĩ tũgĩthomete rĩu nĩkĩo ndakwĩra haha naho rĩ ndũgakorwo na ihenya kũrĩ point ũkũruta ũkwandĩka ũririkanage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩwaigua magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ na kĩ haha ũnyite mũno matuĩke maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai ona gatũrũme. Nĩa magethirwo mbere nĩ Jesu Kristo. Nĩa mainũkirio marĩ irĩithia marĩ maciaro ma mbere nĩ Jesu Kristo. Nĩ megũtaranĩrio na mĩhĩrĩga ĩno ya Isiraeli ĩrĩa ĩtarĩtwo mũhĩrĩga wa Simeoni andũ 12,000 na nĩ ngorire andũ 5 manyandĩkĩire message icio na ndakena mũno. Ngai amũrathime. Mũhĩrĩga wa Isakaru 12,000 nayo mĩhĩrĩga wa Tara yũkaga 144. Wega no tugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria na Ngai ũrotũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũgĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndahoya ũthambie na ũtherie na thakame theru ya gatũrũme ndigane na mehia na mawaganu makwa ndige kuna maathani maku ikũmihonokia na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai honokia mũthuri ũyũ, honokia mũtumia ũyũ, honokia mwanake ũyũ, honokia mũirĩtu ũyũ ona mwana mũnyinyi, mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Jehova
ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme, ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia nĩ ũkũmahotanĩra. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha mateithagie na marutage maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno mohonokio waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩndakwambararia mũno Mwathani, nĩndagũtũgĩria mũno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda ma maithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩama ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka. Na tondũ wĩ Ngai, ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanekĩrana na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova, tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre no tũtũmĩre araika gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ngo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranĩrwo nakĩo. Na tondũ wĩ Ngai, ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira, mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno yothe, tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wabiche keso.
nĩ wĩra waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tũrũĩrĩre Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno yothe kwanĩrĩra ngoga yaku, tũhotithie Mwathani, tũhotithie mwene thayũ, tũhotithie we mwene riri, tũhotithie we mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno, tondũ hĩndĩ ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia, na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira na oige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria thurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ũgitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na ũmũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku, nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega, nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie, nĩwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai nyeni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga, ngai itaragia, ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ, tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa, tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakwĩinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre, tũmenyerere, no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru,
twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ayure jamba Jesu
Thaburi 4 muhari wa mbere ikuga atiriri, nyamukiria ndakaya we Ngai wa uthingu wakwa, niwe wanahe miaramano ndage hatikaini, nginyeria wega waku ihoya riakwa ukiriigue. Theophilus Church tumbaga o kumuthathaiya na kumuhoya Jehova twina uthingu, utheru na uhoro wa ma, na nikio turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Ndaguthathaiya wikarire giti-ini gia uthamaki, ndaguthathaiya muthamaki uri tha, ndaguthathaiya gaturume kariri, ndaguthathaiya Ngai wombire, ndagutugiria muno ni tondu wa utugi waku. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaiya Ngai. Wewe haweza, wewe haweza, hivi leo nimejua wewe waweza. Tukimuhoya na ma na roho, bararitie moko maitu na iguru, tugikwira guthera wi mutheru, kuyokeka wi muyokeku, utugira ni utugirite, kunenehio ni unenehetio, kuinamiriro ni winamirĩirwo Ngai mwene hinya wothe. Ni twaguthathaiya tu, twakunenehia tu, twaguturĩria ndu tugikwira wi munene, wi mutheru muthamaki uri tha, twaguthathaiya. Ni uthondekete miturĩre itu, twahiũka mĩena yothe yumaga huho, tondu niwe athamakaga, ndurekaga tuinuke moko matheri, ona twainũka muthenya ũmwe kana ĩrĩ, niwekĩraga kĩndũ moko-inĩ maitũ, twakuhe ũgoci. tumugoshe. Haleluya, makofi tunapoingia kwenye kigosho. Tuigue na tukayane kiugo kia Ngai mutura muoyo. Acio maru maregerete nimekwihanda wega, macio maroneka ta matangiumagara nimekumagara, na nimeguthie makiugaga ni Ngai uhonoketie, ni Ngai uhonoketie, ni Ngai undeithitie, ni Ngai utharite, ni Ngai undutite gikuo-ini. Bwana asifiwe sana. Turathirwo ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Ndaregana na roho wa wonje mwaka wa 2023, ndaregana na mitino ya barabara mwaka wa 2023, ndamwitiria security njega mwaka wa 2023, biashara cianyu itikuhingwo, mutikubutwo mawira, mutiguthika aciari anyu, mutigukua, mutiguthika ciana cianyu, muri atoranirie. Na turathimwo na maguta matheru kugerera maandiko thiini wa Samueli wa mbere 16 muhari wa 13, ire ikuga atiriri, Samueli agikioya ruhia rwa maguta akimuitiriria maguta ari o hau gatagati-ini ka ariu a nyina, naguo roho wa Jehova ugikora Daudi ena hinya muno kuma muthenya ucio, nake Samueli agiukira agithiira. Ndaria kirathimo iguru ria kirindi giki, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya magomanite umuthi. Ndaria kirathimo iguru rianyu, ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Mungikaingira kigongona giki mutengeretio, mwathiriirio guthira, mwanyitirira hia cia kigongona, maundu manyu magacoka muoyo. Oroho tulianire giathi kia Mwathani tugitongorio ni maandiko matheru thiini wa Johana 6 muhari wa 54, ire ikuga atiriri, uria uriaga mwiri wakwa na akanyua thakame yakwa ri ena muoyo wa tene na tene, na ningamuriukia muthenya wa kurigiriria. Heo kanya ga gukorwo tukiria mwiri wa Jesu Kristo na tukinyua thakame yake, o uria maandiko Jesu atigire watwira ati twikage ukaigi kaigi na kaigi tukuririkanage turikiria mwiri na kunyua thakame yaku.
nyitanira na ithuĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.